Meharĩria ma ikereka rĩa gatano rĩa mahenya ma Beyond Zero marĩ ndagĩka-inĩ ya mũthia na kũrĩa mararĩirie gũgatabanio mũthenya wa kiumia kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Mahenya maya ma Beyond Zero Half Marathon nĩ hamwe na kilomita 21 ma arũme na atumia, kilomita 10, kilomita 5 ũndũ ũmwe na kilomita 2. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa mbere gũkuruhanio kwa andũ arĩa mena mawathe, kuona ona ihenya rĩa kilomita 21 nĩ rĩgakuruhania andũ arĩa matarĩ na hinya wa kuona. Ihenya rĩrĩ rĩrĩa rĩkoragwo rungu rwa karenda ya AK, ahotani magatugwo kuma namba 1 nginya namba 10. In all the elite categories, we'll have prize money distributed from number 1 to number 10. The 21 kilometers, which is the main event for men and women, will have 250,000 each. President wa Athletics Kenya Jackson Tuwei akĩaria na andĩki a mohoro augĩte atĩ nĩ meharĩirie kũigana kuma ũgitĩri nginyagia ũrĩa barabara gũkũ Nairobi cikahũthĩka. Our athletes have been given another chance to come and practice, to come and prepare themselves for this event. The registration, as you have heard, has been going on, and we have encouraged most of the athletes to come and take part because, as you are all aware, this is a very, very important event. Wĩyandĩkithia wa mahenya maya ũgũthiĩ na mbere nginya mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ, aharĩrĩria magĩtanya ateng'eri 20,000. So the registration is going well. We are a little bit behind on our target. We were looking to get 20,000 participants. So we've left the registration open. You can proceed to KICC between now and Friday, between the hours of 9 a.m. and 5. And Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.